Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wow, thank you so much my producer for the nice songs. Ndani ya studio leo tuko na producer John Kush pamoja na DJ Kevi Kavis, they are in the house. Show ambayo ni ya Gituamba-Ini Kia Ugoci. Karibuni sana kwa wale ambao mnaendelea kututazama na wale ambao mnaendelea kutujoin ama kuungana pamoja na sisi. Hope invite rafiki na rafiki ya invite huyo mwingine ili mkuwe mkiturequestia song ama wimbo ambayo ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, ya kumpea sifa na pia kumheshimisha. Kwa hivyo ilivyo kawaida yetu tutasoma in the book, tutashare kitu kidogo and then tutakuwa tukiendelea. Leo tutakuwa tukiangalia from the First Corinthians chapter 6 verse 1 to 2. Wakorintho wa kwanza chapter 6 verse 1 to 2. And it says, nitasoma kwa Kizungu, dare any of you, having a matter against another, go to the law before the unjust and not before the saints. Do you know that the saints shall judge the world? And if the world shall be judged by you, are you unworthy to judge the smallest matter? Nitarudia tena. 1 Corinthians chapter 6 verse 1 to 2. Inasema, dare any of you, having a matter against another, go to law before the unjust and not before the saints. Do you not know that the saints shall be judged by the world? And if the world shall be judged by you, you are unworthy to judge the smallest matter.
Kwa hivyo hapa Mungu anatudea, yani anatukanya against judging one another. Hata mkuwe na issue, you against the other. Tunaambiwa do not judge. Hata kuna proverb inasema do not judge a book by its cover. Kwa hivyo usione kilema uanze kumjudge ama uanze kumkashifu. Huyo ni laana ndio maana yake ana mguu mmoja. Huyo ni laana ndio maana yake ana macho, ndio maana asikii. Mungu ametukataza kujudge. Usione uchi wa mwenzako, funika, wacha kumsema, wacha kuijudge. Maybe sikupenda kwa huyo mtu. Kwa hivyo siku ya leo Mungu anatukataza kujudge. Do not judge one another. Tujapatiwa hiyo ruhusa sisi kama binadamu ama sisi kama Wakristo. Hata ukwe Mkristo, haujapewa ruhusa ya kujudge mtu. It doesn't mean that you are a Christian, umeokoka, unajua Mwenyezi Mungu, unajua Bible kuanzia verse 1 mpaka ya mwisho, tujepewa ruhusa ya kujudge watu wale wengine. That's a warning from our God. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani ama mahali popote unatazama, ukiwa pia wale ambao wako ndani ya kanisa ya Theophilus Church nda-inĩ, tumekatazwa kujudge. Do not judge one another. You never know reason mbona huyo mtu ako namna hiyo. You never know mbona anafanya mambo hivi anavyofanya. Lakini wewe umekimbilia kumjudge. Umekimbilia kumsema. Tukiona uchi wa mwenzako ifunike. Tusikimbilie kuisema na usikimbilie kujudge mwenzako. It's against the law of the Lord. Hope imekuwa well clear na umeweza kusikia, as you know. Siongeangi sana. Hope the message is that do not judge one another despite mmekosana kiasi gani, despite yule mtu amekutendea nini, amekutendea mabaya yanatoshanaje. Usimjudge, mwachie Mungu. Mambo mengine tunaambiwa just keep silent, watch. Mbonga, the best weapon is just to keep silent and pray to God. Unaweza kuwa umekwazwa, unaweza kuwa umeambiwa, unaweza kuwa umefanywa. Unaona kama dunia imefika mwisho. Watu wanaweza kuwa wamekujivu, wakikujaji, wakikusema, wakifanya vile wanavyotaka. The best thing is to just keep silent and pray to God. Tuache Mungu atupiganie. Wacha wakujaji, wacha wakuseme. Tuache Mungu awapiganie. Tusikuwe watu wa kupay back, because God is there to fight for us. God is there to pay back for us. Kwa hivyo, don't be a person to judge one another. Kwa hivyo, I'll be giving back to my producer within a few. Nitakuwa nikirudilia nione SMS ambazo mmekuwa mkitutumia ama request ambazo mtaka tuwachezee, because all about here, it's all about Ugoci, not preaching. It was just a small word of the day. Kwa hivyo, tenda straight to my producer ili aweze kutupatia nyimbo mbili, kisha nitakuwa nikirudilia na nyimbo ambazo mtakuwa mmekitumia. Na msisahau ku request, naona producer wangu amesahau kuweka namba, akiweka namba ya studio ambayo 0750 237 982, kwa ukituma arafa yako pale ama ujumbe yoyote ambao unataka ifikie Theophilus TV Media Limited, upande huo natakuwa tukipokea kwa njia inayostahili. Back to my producer. Kudu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Kuria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Kuria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thiku, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Othe marĩ nakũ na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na
kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba etũrwo wĩĩ'hokete nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
merire nyambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Praise God. Karibuni sana. Habari yenyu wana Theophilus TV, mrata wa Ngai. Hope tuendelea salama, hope mko salama salimini. Mola ameweza kuwakumbuka, ameweza pia kuwapigania mahali popote mlipo, mahali popote mnanitazama. How are you doing? Hope mko salama, hope mko salama. Pia mi upande mwingine together with the Theophilus family tuko salama na pia tunamshukuru Mungu. Kwa hivyo it's time kuweza kurecognize wale ambao wamekuwa wakitutumia request ama song nyimbo sio woshi, tuweze kuwa tukiziangalia wanatuambia ni nyimbo gani wanataka, and then tutakuwa tukizicheza ndani ya studio together with John Kush, yeye ndio producer siku ya leo. Kwa hivyo straight away kwa wale ambao wamekuwa kutuma arafa yao ama request yao ama SMS yao kutumia namba ambayo ni 0750237982. Hiyo ndio namba ya studio, kwa hivyo kitutumia tutakuwa tukipokea kwa njia ambayo inastahili. So straight away kuna namba imesha na 7 upande wa normal SMS, namba imesha na 794 ananiambia hi Theophilus TV, I'm Lilian I'm watching live from Kiambu. Please play for me a song Newega Fafa ni Utugi Waku by James Ngumo K. Alright, sawa sawa. Namba imesha na 263 ananiambia hi my people Theophilus, hi my people family of Christ, nicheze song ya Shiro GP. Okay. Gutu kaneruo. Sawa sawa. Please, God bless you Theophilus family. Thank you so much. May God bless you too. Upande wa WhatsApp, wale ambao wamekuwa kufika upande wa WhatsApp, namba imeisha na 591 ananiambia hi namesake Ann, please nicheze wimbo wa Ruth wa Moyo Otugi be blessed. Ni Ann kutoka Junja Gashororo. Sawa sawa. Namba imeshana na 794 ananiambia hi Theophilus TV, I'm Lilian watching live from Kiambu, please play for me the song Newega Fafa ni Utugi Waku by James Ngumo. Alright, sawa sawa. Namba imeshana 758 ananiambia I'm Sophia tune from Nakuru Njara moja ya Jade Mudhoni please. Alright, sawa sawa. Namba imesha na 362 ananiambia alright, kutoka ananiambia ni Kibiru kutoka Nax, you bless a lot. Thank you so much. I'm humbled to have you too here. Namba imesha na 278 ananiambia hallelujah, amen, amen, amen. Namba imesha na 243 ananiambia iyo the songs ziko top sana, God bless you. Amen, amen. May God bless you too. Kuna namba imesha na 233 ananiambia hey Theophilus family, hi to you wherever you are, even though janiambia unaniona ukiwa pande gani hata sijajua jina, but tumesalimika sana hapo upande wa Theophilus. Namba imesha na 834 ananiambia Bwana Yesu asifiwe, I'm done from Lanet Nakuru City. Namba imesha na 712 ananiambia hi Annie, kindly play for me a song by Richard Jerry. Sawa sawa, nitakuwa nikiziachia hapo. I can say bado zinaendelea kuingia kwa wingi, so it's hard kinda kusoma, but hope zikipungua tutakuwa tukirudilia na tutakuwa tukiendelea kuzisoma. Kwa hivyo wale ambao mmekuwa mkijoin saa hizi ama mkiungana pamoja nasi, we at the start we were talking about from the book of 1 Corinthians
from the book of 1 Corinthians chapter 1 verse 2, na tulikuwa tunaongelea kuhusu 1 Corinthians chapter 5 verse 1 to 2, na tulikuwa tunaongelea kuhusu judgment. Tukameambiwa do not dare. Mungu anatuambia we should not dare judge each other despite the mistake ama the wrong that the person might have done you. Kwa hivyo usikuwe mtu wa kujudge, usikuwe mtu wa kusema funika uchi wa mwenzio, funika uchi wa dadako au ndugu yako, maana huku chini we live as sisters and brothers, and remember God loves people who love each other, na mali kuna upendo, kuna unity, na pia amani inakuwa. Kwa hivyo God loves where there is peace, unity and caring. Kwa hivyo love your sister, love your brothers the way you love yourself. Back to my producer, aendelee na playlist ya Kirosho ambayo ako nayo. Wangai, nendi wangai, nieno magere. Nendi wangai, nendi wangai, nendi wangai, nieno magerera. Aya, guys. Share and I,
gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩhĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Jehovah no hota wo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Nibede hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Nibede hokera Kiroiga gotire mote wambara uthondeketo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩ
ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Ugacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera Yeah.
agĩthie ruongoro agĩthie kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Watazamaji wetu wa Theophilus TV Moratawagai, karibuni sana kwa wale ambao mnaendelea kutazama pamoja nasi ama kwa wale ambao mnaendelea kushikania pamoja nasi na pia wale ambao wanaendelea kutujoin, yote ni same. Karibuni sana, may God bless you. Naona bado mnaweza kutuma request zenyu ama arafa zenyu ama ujumbe wenu na tutakuwa tukipokea kwa njia ambayo inastahili na kwa njia inayofaa. Kwa hivyo kama haujatuma request yako ya song yoyote ya ukigosho, endelea kutuma ama uanze kutuma kupitia namba ya 0750237982 na Mungu atakuwa kutubariki. Kwa hivyo nitaweza kurecognize wale ambao wamekuwa kututumia rafa zao kutumia upande wa SMS, and then tangalia WhatsApp na my producer atakuwa kitafuta upande wa Facebook. Tuone pia nanyi upande huo mnatuambia aje. Upande wa normal SMS namba imesha na 946 ananiambia mimi ni Chege kutoka Nakuru, nicheze moja ya Bill Hamaina. Alright. Namba imesha na 221 ananiambia hey Bwana Yesu asifiwe, ni Eva kutoka Umo, nicheze Alright, Beshiko Jackson. Okay, namba imesha na 212 ananiambia watching from Maruroi, request motumio mweware mwehia by Washira. Alright, namba imesha na 549 ananiambia mambo ni Karanja kutoka Nakuru, thank you so much, nimesalimika, may God bless you. Namba imesha na 663 ananiambia the Kirore Borwa Honorable Kimani Githuamba-Ini right, sawa sawa. Namba imesha na 876 ananiambia hi ni Nyox kutoka Saika, praise iko sawa sawa, thank you so much, we are humbled as Theophilus fraternity. Namba imesha na 445 ananiambia hey nicheze song ya Ruth wa moyo. Right, wako tukitafuta. Namba imesha na 257 ananiambia hey Theophilus TV watching live from Nakuru, moja ya DK Karanja and I will feel blessed. Alright, thank you so much, may God bless you. Before you know upande wa WhatsApp naona za Facebook ziko tayari. Wa kwanza ni Murugi Nderitu ananiambia ako tuned, lakini uzaniambia unatazama ukiwa upande gani Murugi, ama unapokea kegosho ukiwa upande gani. Jen Kabura ananiambia pia ako tuned, lakini ajetupinia location. Samkush Nakuru ananiambia moja ya Jen Modhoni, sawa sawa Samkush itakuwa ikikuja. Ananiambia pia anatoka upande wa Nakuru. Mary Wangari ananiambia amen amen. Mary leo umesahau kupin location. Margaret Igagi anasema hallelujah. Wow. Winclay ananiambia hallelujah. Nogari Mary ananiambia Mary from Joro Maunarok, tuko tuned sana na my family, kutucheze moja ya Joy Janet Gugati ya Tudutu. Right, sawa sawa. Mungu aweze pia kuwabariki na aweze kuwatenda mambo mema. Sote tuweze kurecognize wawili watatu because SMS ni nyingi sana. Ukiwa hapo sijasoma yako tafadhali nisamehe kwa leo, lakini nitakuwa nikiziangalia pia siku ya Jumatatu tutakapokuwa tukipatana. Namba imesha upande wa normal upande wa SMS kupitia WhatsApp kupitia namba ambayo ni 0752379982. Naona namba imesha na 79 wananiambia hi Ann Gabriel wa Kibitoi present watching from Kiambu County, show iko chonjo, please play for me yeko Bekea Ohotani by Charles Kingori, barikiweni sana, amen amen, may God bless you too Gabriel ukiwa upande wa Kibitoi. Namba imesha na 275 ananiambia I'm Jane watching from Umoja.
All right, thank you so much, Jane. May God bless you. May God bless you. Namba imesha na 23, niambie hi Theophilus family. Namba imesha na 032, niambie hi Anne, I like the work. All right, thank you so much. I'm much humbled. Namba imesha na 639, niambie amen, amen. Namba imesha na 29, anasema hallelujah, amen. All right, naona kuna mtu ambaye anauliza leo tulikuwa tunasoma from the book. Tulikuwa tunaangalia from the book of 1 Corinthians 5 chapter 1 to 2. Now we were talking about judgment, na tukaona kwamba Biblia inatukataza sisi kama wana Kristo kujudge wenzetu, no matter ama despite chanzo cha matatizo ama huyo mtu amekukwaza kiasi kipi, tusikue. We should not be too early or to be too fast to judge each other. Do not judge your brother, do not judge your sisters. Na tulisema Mungu anapenda upendo, na mahali kuna upendo kuna amani, na mahali kuna amani kuna kuangalia na vizuri. Kwa hivyo God love people who love others. Kwa hivyo back to my producer, nitakuwa narudilia muda sio mrefu. Ando saitani niedete yekugarura kalogo omereria imonite wano sena senjita nemuaine ando kwena dena monene utomereria nekalogo omodaita bo enama oubodheru Negeda para yokera Motanere siana sianyu Omereria imonite wano Siana sianjuita nemuaine Odo kwena dena monene Otomereria nekoro udo Tondo amero iyo ilegoro Yamaega na meyango Yakugarura korogo Komereria ibonite wano Siana sianjuita nemuaine Tondo kwena dena monene Utomereria nekorogo Aodo Maria nyonagade de makogosi de lerito Tarekia vera vailerito Kaino kieye dia koigoro Omereria imonite wano Siana sianjuita nemuaine Odo kwena dena monene Utomereria nekoro udo Kaino keye vya koigoro Nekagate ria matwine Mere agete geiderito Tokegosaga gakurume Omereria imonite wano Siana sianjuita nemuaine Odo kwena dena monene Utomereria nekoro udo Omereria imonite wano Siana sianjuita nemuaine Odo kwena dena monene Utomereria nekoro udo
geke iratoire ithete ngoro kiugo wa saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na njũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra
Ngũmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikana mũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ, angĩmoragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Wa mundu nakamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia ithwaka muguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthiki ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre.
Wow. It was a wonderful time. Asanteni sana. May God bless you. Kwa wale ambao tumeshikania pamoja na nini kwa Gituamba-Ini Kia Ugoci. Thank you so much. Pia kwa wale ambao wametumia request zao, wametumia rafa zao, pia wametumia ujumbe wao ambao walikuwa wanataka ufikie Theophilus TV Media Limited kutumia nao kupitia namba ambayo 0750-237-982. Tumeweza kuipokea kwa njia ambayo inastahili. Thank you so much. May God bless you. I'm humbled to have you. Kwa hivyo leo, siku ya leo nilikuwa upande wa Theophilus Church nda-inĩ, upande wa Ngomongo, huko ndio nilikuwa upande wa leo, lakini siku ya jana tulikuwa upande wa Theophilus Church, upande wa GITHURAI ya 44. So msijali, kesho we might be here or in GITHURAI, but Mungu ndiye anajua yote na yeye ndio mpangaji wa mambo yote. Kwa hivyo thank you so much. May God bless you. Na leo nimekata mapema, don't worry, because we want to give the place for our dad aweze kuingia, ambaye ni Bishop. He's back na mtaweza kushikania pamoja na. Kwa hivyo don't tune out to Theophilus TV ili tuweze kushikania pamoja na our dad Bishop John Githire. Ndiye atakuwa akiingia next after me na atakuwa anatuletea hwa-ini stroke kegosho. Leo ameniambia ajaribu and tune out to Theophilus TV. Have a blessed evening. May God protect you, may God guide you, and may God lead you. I love you so much. Take care of yourself. Bye bye. No muikarite oginya mukire ginogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. maithori maingi
Theophilus TV Murata.